Cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ Seneta Okiya Omtatah, Eliud Karanja, Michael Otieno, Benson Oduor na Blair Oigoro mathitangĩte minista wa kĩgĩna, mũnene wa watho, mbunge na ũkagiritania komishona mũnene wa rũhonge rwa KRA. Cira ũyũ ũratetia icunjĩ cia 30, 33, 34, 36, 73, 74, 76 na 79 cia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 makiuga nĩ iragarara gatiba na ũguo ibatiĩ gũteanĩrio. I find that it is they threaten to violate the constitution if they become law. So I've moved the court in a preemptive manner, which is allowed under the constitution because the constitution allows us to litigate. Makĩwandĩkithia ta cira ũbatiĩ gũthikĩrĩrio na ihenya, Omtata na timũ yake marauga nĩ wagararĩte ihoto cia Akenya ciĩgiĩ ũhoro wa kũgĩa indo itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria kũrenga andũ mbeca cia waki wa nyũmba. If you look at the property rights, there's no justification for taking money from one person and putting it in a pool and they are turning it into a lottery. A person has got the right to invest their money or to use their property the way they choose as long as they don't violate the law. Cira ũyũ no ũtetetie kĩrĩa marauga nĩ rũhonge rwa wathani kuoya watho wa ũkinyanĩria wa magoti moko-inĩ mao ũrĩa nĩ mũgarũ na watho. The power to impose tax is not absolute. It's a donated power by the people of Kenya, and the organ that is mandated to impose tax is parliament. But what is happening right now is that the power to tax has gone to the executive. They are like talking in a manner that they are not proposing or requesting. They are talking that whether you like it or not, you'll have to do ABCD. Ihoya rĩao kũrĩ igoti nĩ kũgiria mbunge kwarĩrĩria watho ũyũ wa kĩgĩna ũrĩa ũhana na hamwe noguo spika wa mbunge agirio kũũneana gwĩ president wahĩtũkio nĩ mbunge ũrĩa ũrĩ. Omtata no arenda thirikari yanĩrĩre mathirĩ marĩa bũrũri ũrĩ namo akiuga nĩ mongereirwo na makĩria ma ciringi tririoni 3.7. We have very many debts that were never approved by parliament as required by law, were just made by people who are in power. That money remained out there. You saw the Panama Papers. That's where this kind of money goes. They hide them offshore. And then they're bringing that money for Kenyans to pay. Aya magĩthiĩ na mbere nayo ngwatanĩro ya arutani ya KNUT no ĩrahinyĩrĩria kwarĩrĩrio na kinyi kwa rĩandĩkithia rĩa kũrengwo gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara nĩ ũndũ wa mbeca cia nyũmba. What we demanded over the 3% levy was the idea about sitting us down, letting us know exactly what is in the levy. Ũhoro ũyũ ũkĩte thikũ ĩmwe thutha wa President William Ruto gũtetera na njĩra nene mendekithia marĩa marĩ watho-inĩ ũyũ wa kĩgĩna ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ bũrũri mũthenya wa Madaraka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.